tũrĩ na order ĩrĩa tũraheirwo mũthenya wa ira nĩ High Court, order ĩrĩa ĩheanĩtwo ya stay ĩrĩa ĩrauga within 60 days, tondũ ithuĩ tũrathiĩte go seek mediation, nĩ twendaga mahinda marĩa twĩkuo ahũri a njohi tũkorwo tũgĩthikĩrĩrio, na nĩkĩo nĩ tũngĩũria nginya kĩndũ gĩgwĩtwo MCAs arĩa twĩ nao makorwo moĩ atĩ mathurirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwananchi nĩgetha mathiĩ nĩgetha mamwakilishe, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũroria nginya MCAs matikarie ũhoro wa kĩndũ matoĩ, nĩ matwĩte nĩgetha tũikare thĩ tũmere nĩkĩ tũkoragwo tũkĩũria, tondũ ithuĩ tũtikũrĩha license, na koguo nĩkĩo tũrathiĩte go seek that order, na nĩ tũraheirwo that stay order, na koguo nĩ tũngĩenda kuga the county government twĩtiarĩ gũikara thĩ nao nĩgetha tũjadiliane tũmere kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo tũkĩnegena. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra atĩ mũnanda ndwakagĩrwo ng'ombe, mũnanda wakagwo nĩ ũndũ wa ngũha. Koguo Waigũrũ nĩ etĩkĩre gũtũhe gĩtĩo ta ahũri a biacara ya njohi, na ithuĩ gũtirĩ handũ tũrĩ tũiga tũtikũrĩha license, nĩ kuga tugaga license ĩrĩa tũrĩhagio nĩ tũrĩhagio license ya igũrũ. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ etĩkĩre gũikara kunanĩra njũng'wa na ithuĩ nĩgetha tũmwĩre mathĩna marĩa twĩ namo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩha revenue ya Kirinyaga County.